Kayukamo igi tugithathaura magathiti Thai shugunetha mwagatigaria ndagika 26 mothe ni muthenya wa gatatu ni mweri 16 mweri wa Oktoba katorore ni mariko magathiti ni rushine rwa tukiambia na gatheti ya Githweri gatheti ya Taifa Leo yandikite maundu matarieta kwa kutetea Adani Raila Odinga na bomoa sifa zake kama mtetezi wa raia wanyonge wastaafu walipwe kiinua mgongo chao mapema. Mwanamke akiri kusingizia mumewe unajisi akidai kutelekezwa. Kituo cha kutibu maradhi ya moyo kufunguliwa rasmi Tenwek. Speaker afika kotini kupinga hatua ya MCAs kumtimua Nyamira. Ashtaki aliyekuwa mumewe kuuza shamba bila idhini Uasin Gishu. Awamu ya pili ya kusafisha mto wa Ngong ya anza. Wawili wakamatwa wakiuza dawa feki za kuangamiza wadudu. Ufisadi. DPP aomba kesi ya bilioni 7.6 itupiliwe mbali. Maseneta nao wafuata tabia ya wabunge. Kampuni nyingi zilifuta kazi wafanyakazi mwaka huu, utafiti waonyesha. Serikali kuwapa wakimbizi hati maalum ndipo wapokee huduma. Serikali yafuta vyeti 900 vya kuzaliwa vilivyoibwa. Gachagua akosa nyota tena kotini. Orosho nugu wekireto alie gatheti neno ne hagekirwo bisha ya Deputy President Rigathi wa Gachagua ne kandika Gachagua aona giza tena. Naibu Rais Rigathi Gachagua jana alishindwa tena jaribio lake la 26 la kutaka kuzima mchakato unaoendelea wa kumuondoa madarakani lilipokataliwa na koti. Mahakama Kuu jijini Nairobi ilikataa ombi la bwana Gachagua la kuzuia seneti kutojadili mchakato wa kumng'atua mamlakani kuanzia leo. Jaribio hili la hivi punde zaidi la naibu rais kutibua mchakato wa kumbandua mamlakani la gonga ukuta tena. Haya, malia me gatheti ni dadi nationale na gatheti dhaturoshi ni roro gatheti ya The Standard rogana roa page 1 bishere ya hane bishana na ya Deputy President Rigathi wa Gachagua. Na headline ya gatheti na ya The Standard ni ya mwanya ikade kwa 4759 masio ni madha nireta go TikTok ni madha go thikoro ni maletara gatheti ni kugero igati Deputy President Rigathi wa Gachagua na madha 48 maria me gukore makiambiriria muthenya wa mothe ici ni thiko igiri iria shira wa kiogo ikoro getemanio bunge ya Senate. Gatheti na gathina na gutariria ati Deputy President na mathaa 48 marito muno Deputy President nego ikorwo na murigo murito na mutharaba uria agigirirwo ciande-ini ciake mugaro no ria maundu makoragwo mahana haha ni haria akoragwo ewika orogwo murigo uyu gutire mundu ungimuteithia ni ihinda rigukorwo very lonely ni mundu gukorwo ewika ni mundu gukorwo ati riu wena mawakiri make no mangihota gukimutetera na cira wake ukiri kuria bunge-ini ya Senate andu aria maroraga ndeto ni maroiga ona guku Senate ni ta cira wake urikitie gutuo Senate yate yahota gukorwo ikimuhagura thai cio guo kiria kimeciria-ini ni uria gugikorwo akineo gite giki giake na maundu macio kuratuika ni mambiriirie gukorwo mena campaign nene muno o mundu akigeria kwiyarira gatheti ya The Standard ina ndeto icio ciothe. Gatheti ya Daily Nation iriga the fight of his life gatheti ino ona yo ina bicia Deputy President gacoke gatariria kigiginyano kinene kia wihonokio wake oro riu cira wake ororete gukorwo kiambiriria bunge-ini ya Senate no mbere yo thaa 2 cia rucini ni tugukorwo tukiigua itua ria bata muno ria jaji aria atatu mamurindo guthikiriria cira wake na mateta make. Jaji ani megutua itua na itua riri ni ndoiga ni ria bata tondu ni rio rigugikorwo rigitua kana cira uyu wake kuna ni gugikorwo ugithikiririo thiini wa bunge ya Senate. Ni ihoya ratwarite tutawa ihoya riratwarite igoti-ini inene gucoka guteanirio riu ni tugukimenya maundu na megugeikara. Gatheti ya People Daily rogana no roro inside Ruto's plot to replace Gachagua ati mubango uria wiho
wa President William Ruto gutigirira Gachagua ni akoja bolina rwani ainuka na gatheti ino ya People Daily ikoigaru na President William Ruto hamwe na President mwenyewe ati ne mafagi turago akro na Deputy President mweru tugikinyira muthenya wa Jumamothi na kuratwika ati gwetereirwo tu o Senate hitukia ati Gachagua ni ahagurwo maundu maya mahanyukio na ihenya ritari rionwo ringi bururi-ini wa Kenya ndeto cia kwihokeka ne roiga ati ne kubagitwo giikaro kia mwanya giikaro kia mwanya gigakorwo gikia muthenya wa Friday na giikaro giki kia mbunge kia mwanya gigakorwo gigia kwihitukia Deputy President mweru ogwo ne gatheti ino roiga tugakorwo twina Deputy President mweru tugikinya muthenya wa Jumamothi gatheti ino ne roiga ati tayari notithi ya gatheti ya githirikari ne thondeketwo nginya ritwa ria mundu rane ogite kia Deputy President ritwa riri riho koguo maundu maya ni marikitio na notithi ino kuratwika igacabithio immediately Gachagua ahagurwo ogwo ni kuga eno ne notithi igacabithio hihi hena uhoteku igacabithio muthenya wa rucio mathaa ma utuku uyu ni undu urona ni ati thirikari nirekiirie Gachagua nginya kuria mbunge ya Senate thirikari na mwihoko munene maundu maya mothe ni marikite ona thirikari ni irona Senate ni ta kiundu kiria gitagwo gia formality na mundu umwe munene thirikari ni aroiga ati Kenya otogo dagweta gugakorwo kwina munini wa mutongoria mweru gutwikinya muthenya wa Saturday ati mihango iho bado ya gutigirira Deputy President mweru ni agakorwo akihitithio ni Chief Justice Martha Koome muthenya ucio wa Saturday na retwa gatheti ino roiga ati nirigakorwo gikagathikwo gatheti ni ya githirikari muthenya wa rucio ritwa ria Deputy President mweru ati muthenya wa rucio nirigakorwo thiini wa gatheti ya githirikari ni ta maundu ma Gachagua marikireirio na ndeto ciake igaicoka gutwika ni cia thongomana na ni cia toga macio nimo me gatheti-ini rucini rwa mothe na no nyambiririe na kurikeria ndeto torira taririo ni gatheti ino ya The Standard. Shira wa kuhagurwo kwa Deputy President Rigathi wa Gachagua urambiriria muthenya wa mothe mbunge-ini ya Senate ni shira muritu na Deputy President no egwikorwo na kanya ga gwitetera maya marekika o hindira ninge kwina mwihitwa wa mwiro uretwo Peterson Jomo Muchira uyu ni muruna wakwe wa Deputy President no uyu Muchira uyu Jomo uyu muruna wake ni kuroneka riu ni arugite agathie kuri andu aria marathie na mbere na kumutindika Jomo ni atwarite mwihitwa uyu wake mbunge na koiga ati nerenda gutheria maundu megie wendia wa mukawa uria witagwo Olive Gardens uyu ni mukawa uria wari wa Nderitu Gachagua na koiga ati he maundu marario no maundu maya mataraigirana koiga maundu maya mataraigirana ni maria makoretwo makerio ni MPs na no magikoretwo makerio ni Deputy President we mwenyewe uyu Jomo ni araiga ati kuri March 31 mwaka wa 2023 ati Deputy President ni amukorire nake muiguithia ati agure mukawa uyu wa Olive Gardens na ati akoiga agreement ino ya uguri wa mukawa yari kiundu kigitwo kirithiri Jomo uyu ni araiga ati Gachagua ni na mubango ati we Jomo agura mukawa uyu Gachagua ni agacoka kumucokeria ciringi milioni 412 iria agura nigetha mukawa uyu ucoke gutwika wi wake riu Gachagua oho Jomo uyu ni araiga ati Gachagua ni oigite ati ni akuria contractor aria megucokia mukawa uyu riri na ati nigetha ndeto ici itikaibukane na mukawa ati ndukamenyekane wega ati ni wa Gachagua nigetha ndeto ici icoke gutwika ni cia humbirwo mukawa ri uramatwo ni mutumia uretwo Julian Jaheda na Jomo araiga ati nginya riu uyu Jaheda no uraramata mukawa uyu wa Olive Gardens no Jomo akoiga ati no akorwo agithie mbunge kuruta wira wigie uria mukawa uyu agurire no uria mukawa uyu wacokire gutwika ati ni wa Gachagua kungigikorwo ni egwibatarania kana ni egwitwo nigetha akaruta wira ucio mbunge uguo cira wa muthenya wa mothe mbere ya Senate gatheti ino roiga urambiriria kwina thande na ni gutanyitwo gukorwo kwina njari cia miaki cira uyu urathikiririo ni Senate iri yothe tondu maundu ma kaundu gaka gutwarwo kamiti-ini ni maregirwo na uyu ni cira gwikorwo githikiririo muthenya wa mothe na muthenya wa rucio Senators ni matanyetwo othe gukorwo maikarite thi thaa ithatu cia rucini niguo notithi roiga ati senators othe makorwo maikarite thi rucini ruru thaa ithatu na ni mekwambiriria na mucemanio wa keheri-ini kuma hau ni megucoka mahinguranie mirango na mirango ya hinguranio ni megucoka gukorwo makiambika mutaratara wa cira na mutaratara uyu ni ugucoka kuheanwo kuri muingi haha aria marathie guthitanga Gachagua aria moimite mbunge nene mawakiri na hihi ona mutwari wa thitango ici na MPs keheri kuratwika o hamwe na mawakiri ao ni megucoka kumenya ni wetagwo introduction na kumenyithanio kuri senators na thitango cia Gachagua ni igucoka ithomwo kindu ta ndagika 30 haha Gachagua ni angetheirwo ni thitango 11 na kuma hau arugamireria mbunge aria makihagurite Gachagua ni megwikorwo makiheo mweke wa mbere na mweke ni wa kanya kao kuruta ndumiriri ya mbere retagwo ya opening statement na Gachagua ni egucoka kuheo kanya orota kau na haha ni handu hakoragwo he mawakiri kana kanya ka mawakiri egucoka gutwika ati ni mekwigarika maita maingi opening
opening statement nä mawakiri maheagwo kana nä mawakiri marũgamaga gũkorwo makĩgarĩka kuma hau mbunge nĩ gũgĩcoka ĩheo kĩharo nĩgetha ĩrute ũira mbunge tondũ nĩwe thitangĩte Gachagua nĩwe mũhagũrĩte mbunge nĩ gũcoka kũheo kanya nĩgetha ĩtemanie ũira wa gũthitanga Gachagua na haha aira a mbunge arĩa mabangĩtwo nĩ megũgĩkorwo magĩũkĩra haha nĩ kũratuĩka atĩ mbunge ĩna aira atatũ arĩa nĩ hamwe na gavana wa Nyairobi Johnson Sakaja na karani wa cabinet na ũrĩa warĩ CEO wa rũhonge rwa wendia wa ndawa wĩtagwo Andrew Muru rũhonge rũrĩa rwa KEMSA thutha-inĩ mawakiri a Gachagua nĩ megũkorwo na kanya ga kũũria aira aya ciũria naguo mũthenya wa rũciũ nĩ mũthenya wa Gachagua ngathĩti ĩno roiga mũthenya wa rũciũ ena mathaa matano ma gwĩtetera na angĩkorwo ena ũira nĩ akameta haha nĩgetha makĩrũgame marute ũira wa kũmũtetera nao wakiri a mbunge no magagĩkorwo na kanya ga kũhũmia aya aira Gachagua agagĩkorwo arũgamĩtie ona Gachagua agĩkorwo nĩwe ũkarũgama no agagĩkorwo na kanya ga gũkĩũria ũcio nĩ mawakiri a mbunge Gachagua arĩkia gwĩtetera senators nao nĩ makagĩa na kanya ga kũmũrĩka na kũrĩkĩria ndeto ĩno macoke maikie kura kwĩna mwĩhoko atĩ kura ĩno nĩ ĩgagĩkorwo ĩgĩikio mũthenya wa rũciũ no angĩkorwo ĩgaikio mũthenya wa rũciũ ĩgaikio mathaa ma hwaĩ-inĩ ũguo rũciũ Gachagua either nĩ akahonokio nĩ mbunge ya Senate kana maũndũ make macoke gũtuĩka nĩ mathongomana gĩa biũ senators nĩ 67 kwĩna senators 47 arĩa mathurĩtwo ũmwe kuma county ciothe 47 no nĩ kũrĩ na senators 20 arĩa metagwo agũthukio kana nominated 2/3 nĩo marabatara gũkorwo magĩkindĩra itua rĩa mbunge rĩa kuga Gachagua atĩ na mahĩtia na angĩkorwo 2/3 nĩ magakindĩra itua rĩu rĩa mbunge Gachagua maũndũ make magagĩkorwo nĩ mathira no mbũri agakũnja na rũa acoke einũkĩre kahora ũguo nĩ kuga atĩ senators 45 moiga Gachagua ena mahĩtia maũndũ make magagĩkorwo me mathiru wakiri ya Gachagua matongoretio nĩ wakiri wĩgatwo wĩtagwo Paul Moite na timu ĩno ya Gachagua hena wakiri wĩtagwo Ndegwa Njirũ hena Tom Macharia hena Victor Swanya hena Faith Waigwa na hena Elisha Ogoya ona mbunge ĩna mawakiri moĩkaine na wakiri magĩkoragwo matambũrĩkanĩte na maũndũ maya megiĩ watho Gachagua mbere ya ndeto ici gũkinya Senate nĩ arageretie mũno gũcihĩtĩra kũrĩa magoti-inĩ gũkoretwo kwĩna macira mahingĩte 26 na gũcoka gũtuĩka nĩ kũratuĩka macira merĩ nĩ meheretio ũguo nĩ kuga thaa ici ũguo nĩ ta kwĩna macira matanyihire 24 ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga atĩ Gachagua ona mathaa ma ũtukũ no arageragia kũgĩgĩnyana mũno akĩgeria kwĩhonokia Gachagua mũthenya wa ira nĩ aratengerete kũrĩ jaji atatũ arĩa mamũrĩtwo gũthikĩrĩria ihoya rĩake na arathiĩte gũkũ thutha wa igoti inene kwaga kũmũhe huhĩrio igoti rĩrĩ nĩ roigĩte atĩ cira wake ũrĩa wĩ mbere ya Senate no gũthiĩ na mbere mũthenya wa mũthenya ndaga kũrũgamia cira ũyũ nĩgetha ndũgakorwo kĩambĩrĩria mbunge ya Senate no igoti inene rĩroiga cira ũyũ no gũthiĩ na mbere nĩkĩo aratengerete he bench ĩrĩa ya majaji matatũ wakiri wa Gachagua wĩtagwo Paul Moite nĩ arahoya majaji arĩa atatũ hena Frida Mugambi hena Eric Ogora na Anthony Murima nĩ aramahoyaga metĩkĩre tu kũmathikĩrĩria mbere ya Senate yambĩrĩirie cira wa Gachagua mũthenya wa ũmũthĩ oho Gachagua nĩ arahoya igoti rĩgirie President William Ruto kũneana rĩtwa rĩa Deputy President mweru na marenda President agirio ndakaneane rĩtwa rĩa Deputy President mweru nginyagia hĩndĩ ĩrĩa macira me igoti-inĩ marĩcoka gũtuĩka nĩ mathikĩrĩrio na matuithanio thutha wa njokanĩrio hiũ ya majaji na mawakiri ya Gachagua ciakana igoti nĩ rĩbatiĩ gũthikĩrĩria cira ũyũ mathaa ma ira ma ũtukũ kana hihi mathaa ma rũcinĩ wa ũmũthĩ igoti nĩ rĩratuire itua atĩ rĩgũikara thĩ ũtukũ gũthikĩrĩria cira ũyũ nĩ gũkiuga igoti nĩ rĩkoretwo na cikaro cia ũtukũ cia gũkorwo rĩgĩthikĩrĩria cira ũyũ wa Gachagua Moite nĩ aroigaga atĩ igoti rĩngĩaga gũikara thĩ mathaa macio ma ũtukũ riuge atĩ rĩgũikara thĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ thaa ithatũ cira wao nĩ ũgũtuĩka bũrĩ kana cira wao ũtuĩke cira hatarĩ tondũ rũcinĩ rũrũ igoti rĩngiuga nĩguo rĩgũikara thĩ rũcinĩ rũrũ noguo Senate ona yagwĩkorwo ĩgĩikara thĩ koguo Moite nĩ aroigaga mũngiuga atĩ mũgaikara thĩ rũciũ mathaa ma ũmũthĩ rĩu mathaa ma rũcinĩ cira witũ nĩ ũkũrĩra thĩ tondũ hĩndĩ ĩyo Senate no gwĩgagĩkorwo ĩrĩ na cikaro mbere ĩyo nĩ kũrarĩ na cira oro to igoti-inĩ inene kũrĩa Jaji Chacha Mwita aroigĩte atĩ igoti rĩtirĩ na hinya wa kũrũgamia mbunge ĩrĩa ĩraruta wĩra wayo Mwita nĩ aroigĩte ũguo ndangĩgiria Senate gũtemania cira wa Gachagua atĩ no ũrĩa igoti rĩngĩka nĩ gũka gũthikĩrĩria cira ũcio thutha-inĩ koguo Gachagua arĩkia kũrĩkĩrio atĩ igoti no rĩkorwo rĩgĩthikĩrĩria cira ũcio thutha-inĩ nĩgetha igoti rĩrore kana watho nĩ ũrũmĩrĩirwo wega kinyi maũndũ-inĩ maya megiĩ impeachment no jaji ũyũ nĩ aracokire gwĩtĩkanĩria aroiga nĩma Gachagua ena maũndũ ma bata aroiga megiĩ mũtaratara wa public participation na maũndũ mangĩ megiĩ wĩiganania ĩrĩa ĩtagwo fairness koguo jaji nĩ aroigĩte haha hena cira kana hena maũndũ maritũ jaji aga kũrũgamia cira ũyũ gũkorwo kĩambĩrĩria mbunge ya Senate
Nirio Gachagua aracokire gutengera kuri bench ino ndagweta ya majaji matatu na niguo aratengerete akiuga ati jaji Murima onake ni aretikanirie nake ati he maundu mena uritu munene wa kiwatho no mbunge kuhitukira wakiri wayo nirio igaga gutibatie Gachagua guthie gutwara maundu maya Murima aratuithanitie mbere ya bench ino ya majaji matatu. Oho wakiri Ndegwa Njeru nake nirio igaga ati gutire na kamiti ya IBC muthenya wa muthi ugwo igoti ririo hau niribatie gukorwo rigitua cira kana gutua itua kana president no hote gukora akiamura deputy president mweru. Jaji ni maracokire gwitikaniria maroiga ndeto ino ni ndeto hiu na ni ndeto ndito maraikara thi mathaa ma utuku na maracoka kuga ati muthenya wa muthi rucini thaa 2 niguo megwikorwo makiruta mwerekero ucio kuguo thaa 2 tugukorwo tukimenya wega kana cira uyu wa Gachagua uria wi mbere ya senate ni gukorwo githie na mbere angikorwo majaji maya ni megwitikiria cira uyu wa Gachagua guthie na mbere maundu megwikorwo riu ni marituha maita double na cira uyu gutingigikorwo na kiremithia kingi kingigiria ukorwo githie na mbere niguka nigetha tuthie na mbere na gutariria maria me ngatheti-ini ino uririkana iria ria fresh ne iria riega iria ritongereirwo kana kurutwa rutworo nake ne iria rina wega wothe wa iria wathi nduka-ini etia iria riri ne afresha tulio haha gatheti ono igate deputy president Gathoni wa Gachagua ne gukorwo na loneliest 48 hours ne gukorwo na mathaa 48 mathaa makieha mathaa magitangiko kinene haria gukorwo akuite mutharaba wake wa kwambirwo na uyu ni mutharaba egukua ario wiki igikire kiundu gutari mundu ungihota kumuteithia ha ni haria mundu acemanagia na cira wake ario wika Gachagua egacira-ini gaka kaihoru inene tondu cira wake urambiriria senate muthenya wa muthi haria hena hoteku ati gikire kianjiriria kia muthiro wake giuteti ena igotha tayari tondu igeria riake ria kugiria cira uyu ukorwo githie na mbere mbunge-ini ya senate ni rambire kugutha ihiga igoti-ini inene ona gutuika ni ndatariria hena kamwehoko kanini tondu thaa 2 rucini rwa umuthi bench ya majaji matatu ni gukorwo igitua itua ria muthia rigie ndeto ino ataramu ni maroiga gutire munyaka Gachagua egukorwo enaguo kuria mbunge ya senate na ni kuratuika ati tayari mahitia maria meho na gutuika matire kiene Gachagua no nginya athinjwo na ni guthinjwo arathinjwo ni undu wa itumi cia giciaca koguo ataramu ni maroiga na matirona hena mahitia mekiene no Gachagua ni guthinjwo arathinjwo ni undu wa itumi cia giciaca Gachagua ni kurikanio arikanitio nake Gachagua ni kuoneka aroneka wira wake ni urikitie guthira nikio arabo mutharaba-ini nigetha eherere maundu meru ma giciaca na maya mothe ni maundu mohithanitio na maundu maria magagicoka guka thutha-ini mwaka-ini wa 2027 haha president William Ruto na Raila Odinga nio manyitanire gukorwo makihamurithia na kuingatithia Gachagua ni kurona ati Gachagua ni undu wa uteti uria wiho no nginya akorwo akihagurwo ni mbunge ya senate no ni kuratuika ati cira uyu wahota kwaga kurikio thiini wa mbunge ya senate muthenya wa rucio ngatheti no rega hena uhoteku ati hahota gukana korwo akiongererwo muthenya ungi umwe nigetha ndeto ino ikorwo ikitaburuka nginyagia muthenya wa Friday no ndeto ingi ni roiga ati president William Ruto ni haririirie gukorwo akiamuna deputy president mweru tugikinya muthenya wa Friday ati nigetha na nikio Gachagua rehoya igoti-ini akoiga president akorwo akigirio gukorwo akiamuna deputy president mweru macira maria mothe atwarite igoti-ini matatuithanitio no ngatheti ino rega president William Ruto tayari aikarite ehaririirie mbunge ya senate yahagura Gachagua ati deputy president mweru ni agakorwo akiamura muthenya wa Friday Gachagua rero ati ena mahitia kihiri ni rero na mahitia makuna watho wa gatiba na gwacoka gutuika ena kiria gitagwo gross misconduct kana ni hagukite maundu make ma ukinyaneru wa kimitugo na agacoka gatuika ati ena cieko cia wikinae ni arathitangwo na maundu ma wikinae ta maundu megi uhorania wa mbeca oduma na maundu ma ngukumio mahitia maria rero ena mo manene ni kuga ati thirikari hana kambuni ya shares ati na ni akoretwo akingathia ni kuratuika ati ni akoretwo na rungathio na rungathio rumwe Gachagua arathitangirwo ni ati ni akoretwo agika gwika maundu maria mahetũkĩtio thĩinĩ wa ndudu ya ministers nĩ kwari na kĩũndũ kĩa andũ arĩa makĩte hakuhĩ na njũĩ gũtuĩka atĩ nĩ mekũmomorerwo na maingatithio no Gachagua kũracoka gũtuĩka nĩ okĩrĩire ndeto ĩyo nĩ maũndũ maingĩ megũcoka gũtemanio megiĩ rũng'athio rwake no haha Gachagua ona angĩhota gwĩtetera kũrĩa mbunge-inĩ ya senate ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga nĩ kũroneka thĩinĩ wa senate gĩkĩ ti kĩndũ kĩngĩ nĩ gĩthĩnjĩro maũndũ make nĩ ta marĩkĩtie gũthongomana araingatithio nĩ Ruto na Raila no ririkane aya nĩo mena numbers nĩo mena ũgĩ thĩinĩ wa mbunge ya senate senators ni kuratuika marathie gwika uria president arenda na thaa icio uguo ni kuroneka wega president arenda Gachagua athie biu koguo senators megwikorwo magithie kurikia wira uria mahetwo ni president William Ruto onake Gachagua ni tamenyete ũũ nikio aratinda magoti-ini na kiaria muthenya wa Sunday Gachagua ni agwetete akoiga mwihoko wake wi magoti-ini ni tarona kuria mbunge ya senate maundu ni marikitie gutuo Gachagua hagurwo ni senate maundu make ni mekurituha muno tondu ririkane arikia kuhagurwo ni senate ndangithurwo ringi na gutire gite gicoka gutuika ni kunyitirira
nä kä andå amwe arata Gachagua makoretwo makimwira atä nima tondu nä agåthĩnjwo kå rä a mbunge ya Senate nä wega ehonokie na kwĩhonokia nä kå rũga mbere na njĩra ya kũ resign. Oho no ahagũrwo nĩ Senate no ngathĩti ĩno raiga no agĩcokio nĩ igoti na nĩ kũroneka ĩno karĩ o strategy ya Gachagua. Gachagua nĩ arona ona angĩhagũrwo kå rĩ a mbunge ya Senate ahota gũkorwo na mwĩhoko wa gũcoka rĩngĩ acoketio nĩ igoti. No gĩthĩna-inĩ gĩkĩ gĩothe Gachagua harĩ o kaũndũ kamwe keho na kaũndũ gaka nĩ atĩ rĩu andũ othe hakuhĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya thutha wake andå mbere ĩyo nĩ maronekaga matarĩ thutha wa Gachagua. No gĩthĩna gĩkĩ gĩothe ona gĩkĩritũ kĩna mũnyaka ũmwe kĩrehire Gachagua na mũnyaka nĩ atĩ andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya rĩu othe nĩ marũgamĩte nake. Gachagua nĩ akoretwo akĩenda gũtuĩka kingpin gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya no nĩ ũndũ wa gũtuĩka kingpin nĩ tekũrĩha thogora mũritũ mũno na thogora ũrĩa kũrĩha hihi nĩgetha agĩcoke gũtuĩka kingpin ta ũrĩa akoretwo akĩenda. Ngathĩti ĩno raiga ahota gũkorwo akĩrĩhĩra na njĩra ya gũte gĩtĩ gĩake kĩroneka no gĩthiĩ no ona gĩtĩ gĩgĩthiaga hihi kiundu kiria kiega na kiundu giki giothe ni ati gicigo-ini kia Mount Kenya andu ni maramuthikiriria. Turi o haha riboti cia kuhokeka ni iroiga ati Kenya tugakorwo twina deputy president mweru muthenya wa Jumamothi. Gachagua agikinyanira ati ni kwingatithio ni mbunge ya Senate muthenya wa rucio to uria mwihoko kihana kana uria mibango ikihana. Ndeto ni iroiga ati uyu ni uhoro muriku na ati ritwa ria deputy president mweru ni rirakorwo igitemanio mbunge muthenya wa rucio utuku na ni kubangitwo ati ritwa riri rikaneanwo o rimwe hindi ria Amason Kingi agakorwo akianira na kuga ati Gachagua ni ahagurwo. Koguo maundu mothe ni mabange Amason Kingi akirikia kuga Gachagua ni ahagurwo ritwa ni gakorwo ni anitwo kuria mbunge. Ndeto ni iroiga ati nima hatari nganja Gachagua no agaikorwo agithinjwo ni mbunge ya Senate muthenya wa rucio. Cira wa Gachagua kuratuika ni urikitie gutuo na ino yothe nathie na mbere kuria Senate no maundu ma menyonyo cira ni utuitwo no karika ona ni kunatuika ati uria uratuika deputy president mweru riu ni arikitie kumenyekana kana onake riu ni akiamuritwo no gwetereirio. Mbunge nayo kuratuika nĩ harĩrĩirie kũgĩa na gĩikaro kĩa mwanya mũthenya wa Friday nĩgetha makorwo makĩhĩtũkia deputy president mweru. Ririkana mbunge rĩikaraga thĩ mũthenya wa Friday nĩkĩo ũraigua atĩ Friday kĩrĩa magagĩkorwo nakĩo nĩ gĩikaro kĩa mwanya. Ona nĩ kũratuĩka atĩ rũciũ mbunge nĩ ĩgakorwo ĩkĩhĩtũkia gĩikaro gĩkĩ kĩa mwanya kĩa mũthenya wa Friday na gũtirĩ ũndũ ũgathiĩ kwarĩrĩrio mũthenya ũcio wa Friday nĩ ihenya kũhĩtũkia deputy president ũyũ mweru. MP ũngĩ nake na nĩoĩ maũndũ tondũ nĩ MP wĩthĩire mũno maũndũ-inĩ ma gĩthirikari nake nĩ aroiga motion ĩno ya special sitting ya mũthenya wa Friday nĩ ĩgũkorwo ĩgĩtemanio muthenya wa muthi. Oho ati tugikinya muthenya wa Saturday MP ni aroiga deputy president mweru wa bũrũri wa Kenya ni agakorwo akimenyekana. Ona ni kuratuika ati kwina mubango uria deputy president mweru agakorwo akihitithio muthenya wa Jumamothi na ndeto ni ati agakorwo akihitithio ni Chief Justice Martha Koome. Kwa ihinda riri tutingiuga wega muno ni tuwi deputy president uria agakorwo kana ritwa riri tutingimenya wega no deputy president mweru agakorwo he gatagati ga Kithure Kindiki, Musalia Mudavadi, Anne Waiguru, Mwangi wa Kĩũnjũri ni aragwetwo na ni kuratuika ona Irungu Kang'ata no aragwetwo. Watho nĩ ugĩte atĩ president William Ruto no amũre deputy president mweru ona ithaa rĩtathirĩte kuma Senate ya Twaitwa. Ona gũtuĩka mbunge nayo ĩna thikũ 60 cia gũikara thĩ na gũthũrima deputy president mweru. Ngathĩti ĩno raiga mbunge ona ĩna thikũ 60 no ĩhanyũke na ihenya ĩcoke gũkindĩra na kwĩtũkia deputy president ũcio mweru. Koguo mũbango hana oro toguo atĩ maũndũ maya nĩ mekũhanyũkio na ihenya rĩtarĩ rĩonekana. Tũgĩtigana na macio tũgĩthiĩ mangĩ marĩa me ngathĩti-inĩ ya The Standard no rĩkana iria rĩa fresha nĩ iria rĩega iria rĩna wega wothe wa iria. Wenda cai mũthaka thondeka cai waku na iria rĩrĩ rĩa fresha. Mathondekaga iria rĩrĩ marũmĩrĩire standards cia igũrũ mũno cia maũndũ ma hygiene na fresha dairy nĩ mahĩtũkĩtio na makaheo certification ya ISO ndũma makaiyũkio nĩ rũhonge rwa gĩthirikari rũhonge rwa KEBS. Gĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno ya The Standard. Thogora wa thitima nĩ ũtanyĩtwo gũthiĩ igũrũ thutha wa thirikari kũnengera ũhĩndĩ wa adani wĩra wothe wa ũtambia wa thitima bũrũri-inĩ wa Kenya. No akwa ihinda rĩrĩ ya Kenya matiũĩ thogora ũyũ ũgũkinya igũrũ nginya ũrĩa kũĩkaine nĩ atĩ thogora wa thitima bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ ũgũkorwo ũgĩthiĩ igũrũ nĩ ũndũ wa ngirimiti ya kambuni ya adani na thirikari ya bũrũri wa Kenya. Adani nĩ mahetwo wĩra wa gũtambia thitima bũrũri-inĩ wa Kenya kwa ihinda rĩa mĩaka 30 na nĩgetha merĩhe mbeca ciao no nginya mũhũthĩri wa thitima rĩu we ũhũthagĩra thitima no nginya ũkorwo ũkĩongererwo bei ya thitima nĩgetha mũhĩndi ũyũ wa adani akione mbeca ciake. Ndeto nĩ ĩroiga atĩ adani mabangĩte kũrogotaga ciringi birioni 21 oro mwaka na thitima nĩ kũratuĩka nĩ kũgĩa goro ĩkinya handũ ĩterĩga gũkinya bũrũri-inĩ wa Kenya nĩgetha mũhĩndi ũyũ wa adani akione mwago wake wa gũgĩkorwo nĩ akenetwo kawĩra gaka ga gũitambia thitima. Adani nĩ kũratuĩka atĩ nĩ megũgĩkorwo makĩhororera kana magĩikia ciringi birioni 95 gũthondeka raini cia hinya mũnene wa thitima na no megũgĩkorwo magĩthondeka substations. Kũratuĩka megũthondeka station 3 cia thitima
no ruhonge rwa githirikari rwa ketrako ni roiga ati thogora uyu ni gucoka ucokete thi thogora uyu wothe wa guthondeka thitima ino deal ya 95 billion maroiga ni gucoka ucokete thi ati tondu ni mareteteire kana negotiations yao ni cicoketie kiundu gikio thi ati thogora uyu mbere urari ukinye ciringi billion igana rimwe ria 30 no thutha wa miario muno Adani kuratuika mekuhuthira ciringi billion 95 no ndungi wi haha ni uyu Adani mbeca ici kuratuika ni marekira wina-ini uyu ciringi cio ndagweta billion 95 mbeca ici ni kuratuika ti mbeca ciao meguthie gukomba ni gukomba marakomba na ngombo ĩrĩa megũkomba ĩkũrĩhwo nĩ mũkenya ũrĩrĩhaga ngombo ĩno ya Adani hĩndĩ ĩrĩa ũnarĩha thitima nĩkĩo kũratuĩka thitima nĩ kũgĩa goro no Ketrako nĩ maroiga Adani marabanga kuoya ngombo ĩna interest ya thĩ atĩ interest ya single digit ũguo interest ĩtegũgĩkorwo ĩkĩrĩte gĩkĩro kĩa 9% na kĩũria nĩ gĩkĩ Adani mangiuga mekuoya ngombo ĩno ya gĩkĩro gĩa thĩ macoke mage ngombo ĩno ya gĩkĩro gĩa thĩ gũgathiĩ atĩa haha tuĩkaine tondũ no moige ngombo ĩrĩa mona nĩ ngombo ya goro mũno na nĩ hohe na guoya atĩ thitima yahota gũkorwo ĩkĩambatĩra ĩgĩe goro nginya mũno makĩria tanyita haha ngũhe summary ĩno Adani nĩ maratuĩka nĩ megũkorwo magĩkĩra ciringi bilioni 95 cia gwaka raini ithatũ nene cia thitima ciringi ici ndagweta bilioni 95 icio ti mbeca cia Adani nĩ mbeca megũthiĩ gũkomba na mbeca ici makomba Akenya nĩo mekũrĩha Adani arenda arogotage ciringi bilioni 21 oro mwaka no ririkane ararogota 21 bilioni kahinda-inĩ ka mĩaka 30 ũguo nĩ kuga mĩaka-inĩ 5 Adani agakorwo acoketie mbeca ciake ciothe icio ndagweta ciringi bilioni 95 tondũ ararogota ciringi bilioni 21 oro mwaka nĩ kuga mĩaka ta 25 Adani arĩkoragwo agĩkama rũnyondo rwa vaida theri tondũ mbeca ciake nĩ acokirie oro kabere gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa gĩtũmĩte Akenya makorwo mena wasiwasi na makoria kana ndiri ĩno nĩ njega ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard economy nĩ ĩkoretwo na mathĩna maingĩ ndĩrakũhe ũhoro wa Payless ĩno nĩ app ya gũkũhotithia gwĩka marĩhi na njĩra affordable na njĩra convenient nĩgetha ũhonokie kĩndũ Payless nĩ app ĩrakũhotithia gwĩka marĩhi maku mothe no gĩtũma nginyagia ciringi 1,000 kũhũthĩra Payless to Payless nĩ free ingĩra thĩinĩ wa Play Store wethe app ĩno ya Payless ũgĩkenera wega ũcio wothe ngathi na mbere na ngathĩti ya The Standard Minister wa Environment etagwo Adan Duale nĩ aroragio nĩ mbunge gĩtũmi gĩa thirikari kwaga kũrĩha andũ 27,000 aya nĩ andũ arĩa mamomoreirwo nyũmba nĩ gũkorwo atĩ nĩ makĩte hakuhĩ na njũĩ andũ acio matirĩ marĩhwo oro nakĩ andũ aya kũratuĩka nĩ marĩ marĩhwo ciringi 10,000 iria Duale aroigaga atĩ ona tiarĩ marĩhi atĩ ciarĩ mbeca cia kũmateithĩrĩria nĩgetha makorwo makĩhutata kana nĩgetha makorwo makĩhota gũthama MPs nĩ maroigaga atĩ ona andũ kũheo mathaa 48 tondũ andũ mahetwo mathaa 48 makorwo magĩthama MPs nĩ maroigaga atĩ mathaa macio matiarĩ maiganu no Duale koiga atĩ no nginya andũ mangĩingatithirio ihenya maingatithio na mathaa 48 atĩ nĩgetha matikoragwo nĩ maĩ no Anthony Oruoch nĩ MP wa Mathare akoria gwathire atĩa tondũ andũ arĩa mamomoreirwo no andũ a gĩkĩro gĩa thĩ no andũ arĩa athĩni a kũrĩa Mathare akoiga kũndũ ta kũrĩa mwena wa Kirereshwa nĩ kũrĩa andũ makĩte hakuhĩ na njũĩ no andũ acio matiamomoreirwo no mũno makĩria nĩ waigua andũ 27,000 nĩo mamomoreirwo nĩ gũkorwo makĩte hakuhĩ na njũĩ matirĩ marĩhwo ona mũthenya wa ũmũthĩ na minister ndinaigua akiuga wega andũ aya magakĩrĩhwo rĩu arutani ya university nĩ moigĩte nĩ megũthiĩ mũgomo rĩngĩ nĩgetha mbeca iria merĩrwo ndiru-inĩ ya mweri mũthiru hĩndĩ ĩrĩa marĩ mũgomo-inĩ nĩ marekiranĩire kĩara ngirimiti na thirikari no nĩ maroiga mbeca icio merĩirwo itirĩ irarekererio nĩkĩo maroiga nĩ megũcoka mũgomo-inĩ union ĩno ya arutani ya university nĩ roiga nĩ ta kũhenio mahenirwo nĩ thirikari nĩgetha manine mũgomo wao tondũ thirikari thaa ici nĩ ĩregete kũrekereria mbeca iria maiguithanĩirie mweri ũyũ mũthiru maroiga rĩu marora angĩkorwo nĩ kũhĩngĩcwo mahĩngĩcirwo no magĩcokire mũgomo-inĩ oro rĩngĩ ndeto icio ciothe ci ngathĩti-inĩ ya The Standard ngathĩti ya Daily Nation rĩu Deputy President Gathĩ wa Gachagua ngathĩti ĩno rĩiga nĩ ang'etheirwo nĩ ndindĩko nene mũno iria igũgĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere makĩria ma mathaa 10 mbũrũgũto hĩndĩ ĩno egũgĩkorwo na cira wake ũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa mbunge ya Senate Gachagua arabatara o senators 23 arĩa mabatiĩ gũkorwo me mwena wake nĩgetha ndeto ĩno yake yothe ĩcoke gũtuĩka nĩ ya thongomana kana arabatara senators 23 nĩgetha ehonokie no haha mwĩhoko wa Gachagua no ũkire kũngĩgĩa na nyamũkano thĩinĩ wa mũngano wa Kenya Kwanza Wiper ĩrĩ mwena wa Gachagua no Wiper ona ĩna wendi wa kũhonokia Gachagua Wiper ĩna wendi no ndĩrĩ na ũingĩ ici nĩ tha iria ciĩtagwo itirĩ iria tũkĩrora numbers no tuge atĩ James Mũrango wa Kĩrĩnyaga Karũngũ wa Thang'wa wa Kiambu Njũnyũ wa Mũrang'a John Methu wa kũrĩa Nyandarua Agnes Kavindu nĩ senator wa Machakos Dan Maazo wa Makueni Enoch Wambua wa Kitui o ũndũ ũmwe na Shakira Abdalla nĩ wa Wiper no nĩ nominated acio no makorwo me mwena wa Gachagua ũndũ ũngĩteithia Gachagua nĩ ndakorwo ndoiga
kindu kingimuteithia ne nyamukano iria ingigia thiini wa muungano wa Kenya Kwanza muthenya wa MP wa Imenti Central wetagwo Moses Kirima ndio igite ati MPs agiciokia Mount Kenya mahagurite Gachagua meritwo ati Gachagua kiehera gite giki giakorwo kineo kithure Kidiki no Kirima ni aroigaga ati kwina njama ihonene ya Kidiki gukorwo kuneo gite giki koguo igane ta mathiri ugo magithiuruka na makehenio undu tocio ngithie kuria mbunge ni ya Senate kana karuta gaka gakorwo na geguthie guku gaka ni kaundu kangigiteithia Gachagua no kamuteithirie hanini muno tondu no igwa rabatara senators ta 23 na mbeo tinini no na banene o MPs kihiri kuma giciokia Mount Kenya aria maikitie kura ya kuhagura Gachagua kuria mbunge nene no ni mambiriirie kuga ati matiari kiundu-ini giki giothe ni mambiriirie gukana no marakana o hindi ria marikitie kumuhagura no gathiti no raiga MPs aria marambiriirie gukana ni undu uria maturirwo ni thi tondu kuria ground maundu mahiuhite kuhiuha gathiti ni raiga ati kuria macinani kuhiuhite muno tondu andu a gicigo kia Mount Kenya ni metikitie ti Gachagua rani no andu a gicigo kia Mount Kenya metikitie nio marerekerwo na kiundu giki giothe gia kuhagurwo gwa Gachagua magaicoka magakioya ngoro-ini guthukite mundu ati President William Ruto ni agire guthie kuria kanitha mwena wa Embu muthenya wa Sunday na agite guthie ni undu wa kumenya ati maundu kuria ground ni maundu mahiuhite campaign national irathie na mbere cia andu aria magikorwo makienda gite gia Gachagua ni kuratwika ati ndugu kangata ni aracemanite na MPs 20 kuma kundu gutigarite bũrũri-inĩ wa Kenya na ati mucemanio uyu urari wa kindu ta ithaa rimwe mucemanio urari United Kenya Club guku Nairobi na gutire MP urono muretekirie kuga mucemanio wa urari wa kindu kangata ni kuratwika ni umwe wa aria magikorwo makineo gite giki gia Gachagua ihinda-inĩ riu tukinyie hau mathani mathira